Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria mũno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kemenyai goitereirio motireke otheri mumurekere andu njira ya iguru nioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie ũihũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka iruke menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka iruke menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mumĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka iruke menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka iruke menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Tigai gũtuĩka iruke menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thikĩrĩria inama
Riria makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩndatinda wega na thayũ wa Mwathani. Ngakena nĩ kũmenya thĩ ĩno ndĩkuo gwa kahinda kanini, matu-inĩ nĩkuo ngatũũra tene na tene. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ tondũ rĩngĩ no tũkorwo twĩ hatĩka-inĩ, twatinda hatĩka-inĩ, Ngai witũ twamũthaitha nĩ atũiguaga. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndungataga Ngai witũ ndĩmwendete na ndĩmũtũgĩrĩtie mũno na ndĩnyihĩtie mũno nĩ tondũ wa tha ciake. Mwathani arogocwo. We nawe ta njĩra kũrĩ ũrĩa kũhana na ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya, na nĩgetha twarie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũyũ twendete. Wĩ kũrĩ ũrĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, o kũrĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũnjĩre ũrĩa watinda na ũrĩa ũhana, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩhoka Ngai na gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũnjĩre kũrĩ ũrĩ, kũrĩa watinda na ũrĩa watinda ũgĩka. Bwana asifiwe sana. Na ũkĩnjĩra rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũrakuire maũndũ maritũ mũno ma thunagogi ya Saitani. Nĩ makĩtie andũ thunagogi ya Saitani, na andũ magakorwo makĩona mahĩtia mao, mawaganu mao, andũ magakorwo makĩona ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. No igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ, Jesũ gĩtĩ-inĩ na igongona nĩ ararutire na ararĩkia. Aroiga wĩra nĩ warĩka, ũguo ni wajibu wako ujue vile utasimama katika hilo pengo, umenye ũrĩa ũgũtungata Ngai na ũrĩa ũgũthingamia nyeyo, nĩgetha ndũgakorwo ũgĩthomeka wĩ haraihu atĩ nĩ wona ũrĩa nĩ wona mwĩtĩo ũrĩa nĩ witũ. Ũrĩa wĩ wa mwena wa Ngai, no mwĩtĩo waku nĩ ũrathomeka, ũkamenyekana we wa thunagogi ya Saitani, tondũ andũ a thunagogi ya Saitani nĩo metĩaga. Mwathani arogocwo. Kei twambe tũhoe nĩgetha njoke thome message cianyu ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka.
Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, na nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Niĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, no watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Thani ciaku na ũtugi nĩ waku we Ngai wa igũrũ, wĩhokeku nĩ waku we mũtũra muoyo, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ mwĩhokeku njĩra-inĩ ciothe, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte nao mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, tũgĩtungata Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twĩtigĩrĩte. Tũĩ wĩ Ngai mũtheru na Ngai mũthingu na Ngai mũigua tha, na Ngai ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ ake. Twĩ moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we Ngai mũtũra muoyo. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, tũhe thayũ na ũtũhe gĩkeno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wina
Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno unjehererie ruo. Niwe twehokera ngoro ici Mwathani, niwe ndehokera ngoro ino Ngai. Mwathani arogocwo muno. Karibu sana, ndona ukijira no atindo wega na ndona ukijira kuri uri na Ngai akurathime na Ngai akuhotanira maundu-ini mothe. Wi hau atindo ukihituka ri ukuonaga andu ta maroiga wi wa mwena uriku tondu andu ni magucukaga ri ni makwaragirira ri kana hihi ni makuonire wonire andu ta maroiga wi wa mwena uriku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ aritha. Hau mabiacara-inĩ ĩyo yaku rĩ, Ellen Muchene na Sabina Kamau rĩ, na Grace Roman na John Kahigi rĩ, na Waithira rĩ, na Hassan Mohamed, na Hannah Wambui, Claire Jane, Nancy Wajiko, Mary Kaguma, tanjirai atĩrĩ andũ mekugaga atĩa? Iguĩra rĩta maroiga atĩa? Nĩũgereire hihi harĩ andũ makũĩ? Andũ moigaga atĩrĩ ũyũ nĩ wa gwitũ na no gwĩtue tuaga. Atuaga ndatũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩũhĩtũkĩirio ũhonokio waku. Nĩũhereirwo max wa makwo ũguo. Wekĩrwo light. Bwana asifiwe sana. Andũ moigire wĩ wa thinagogi number 1. Kana moigire atĩa? Moigire wĩ wa mwena wa Ngai. Eric. Ngai arokĩgocwo. Angĩkorwo nĩũhĩtũkire rĩ, tũtigĩtĩkie tũrĩ a thinagogi ya Ngai. Nĩ mũrarũgire mwena ũyũ ũngĩ Priscilla angĩkorwo mũrarũgire nĩ sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranyandĩkĩire message na ngayandĩkirwo rũcinĩ anjĩra atĩrĩrĩ, ndarecirĩtie we no akorwo thinagogi ya Saitani tondũ atũire oĩ nĩ mũndũ wa Ngai, no atĩ arora mawathe marĩa enamo ona we ona ndangĩhota gũtongoria kanitha Sunday. Sunday ekũnjĩraga Sunday ĩno ĩrarĩ kuo nĩguo macirĩire Saturday wa kanitha yao, makiuga nĩetĩaga na nĩmekũmũikia nja. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũyũ ũndũ ũmwe nĩ ona nyũmba ĩyo watinda Ellen witũ nĩũnogagio nĩwe. Rĩu nĩkĩ areka gũkũ ũmũthĩ? Ũmũthĩ egũtinda gũkũ agĩtũkumutha. Tũgũthambio thingo ici gũthambio na ithuĩ tuga thingo nĩ irĩ matu.
kindu kina tugikiaragia itajira inugaga thingo ni ire matu niki thingo ni ire matu uguo na kwaria no ciarie ciuge uyu atindaga ukwe tugukumutho turore na hamwe. Bwana asifiwe sana. Ni kuri nyumba ingi kwaragiria gakwa toimothi ukimana hau njoga thio koigana ni ndatinda ngigua nyumethi no ndiramenya niko uguo gukaga nigetha tutungane nawe. Maundu macio ni maria tukoragwo namo. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na kuu andu kuri uria maroiga iguru riaku na kuri uria andu maroiga iguru riakwa no ithuĩ ni turarugire niguo turone Priscilla andu ni mararugire na turoiga turi thunagogi number 1. Bwana asifiwe sana. Na ngakena muno ni tondu wa mutumia uyu kuruta wira ajuragia atiriri na reke tumucokerie kiuria kiu na riu bishop ni ngathie kanitha-ini ucio tondu ndarora maundu maria tureka cia rindi wa kanithari ndironire ndi wa thunagogi ya Saitani. Tareke ngwire kire kiratuma moige ni mekuruta cia rindi uigwa ndimendeto ararutwo ni tondu riri he indo ciathiaga kugurwo cia kanitha marehe quotation ya kugura ikombe hama ndui ya wegithie iguru ya ciarire nake akiona andu ni marare mbeca nyingi muno ekunjiraga ni marongereire hakuhi 90 ya ikombe hama icio cia tumia kiama ya kanitha no arora we akona mundu uri kugiria 90 ciumene ciarire ni marenda magie na motion wa kumuguithia ni marauthondekete no aranjiria atiri ni ndaruga ni ndagaruruka ni ndirogo indi wa thunagogi ya Saitani. Bwana asifiwe sana. Kwa ndure uthikirie muno tondu ni tucokire twakeraniria anjiria tera imagine ribo ekiritwo na haha thutha muici wa mbeca cia kanitha uyu ni wa mwana witu na ati ni muinithia wa nyimbo muno na ni muhunjia muno maundu ta macio. Bwana asifiwe sana. Ni kiama kinene muno kia Ngai kuigua undu na ugakora andu ni macenjirie ugakora andu ni magarurukire ni mahura about time nikigo andu marataukirwo nikio na njira nditu na njira nene na ngakigoca Ngai ni tondu wa undu ucio. Mwathani arogocwo muno. When utaukitwo ni uhoro wa thunagogi ya Saitani ukona maundu maria ubatie gucenjia. Ndirakuheire example na kambuni ino itu ya Theophilus TV kana kigongona giki gya Theophilus TV. Ndirakwira tondu ni muonaga aria tutungataga nao guku ni makomandikite t-shirt yandikitwo Theophilus TV murata wa Ngai na ritwa riu rithomekagira kuraihu ukamenyeka uria ni githiri uria wa Theophilus uria ni Reverend Lecho uria ni Pastor Monica uria ni Pastor Dan uria ni Pastor Gitau na mutumia wake ni Theophilus. Uguo niguo waganu witu thomekaga kwa ngoma. Andu ngoma makamenya araika ngoma makamenya uyu ni gwitu aretua muru na mware wa ithe witu no tiwe uyu no amwana witu tarora niki kigoro-ini yake ni muku ni muici ni maheni. Bwana asifiwe sana. Agakorwo wa thunagogi ya mwena urio ndigire twambe turore miri ino nigetha tugicoka kuorota thunagogi ici ingi twambe tumenye na twitaukwo na ni muyu uria tugithiete. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndona winikire akiuga atiri ni ndaukitwo na ngethema muno na miario ya uturika na kunyururia Ngai. Ni bishop ni ndute matuma makwaga kunyitanira na andu
makiia kambuni ati mtu ndio akupe job no nginya ekire kati yake. Kwa quotation, nimeifanya sana no nidira logire ira. Yes, wadhofinera logire ira. Bwana asifiwe sana. Adu marugite. Unajua watu wanafuka wewe. Adu akiri kuruga mararuga moime thinagogi-ini ya Saitani maruga mwana wa thinagogi ya Yesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Adu ni kuigua me kuigua mugambo wa Ngai. Nie nejikarire ngiririkanagia Saitani tutire hamwe nilifuka tulisa musume. Watu wamefuka wengi. Giki githomo gitirenda mundu utatuite itua kugaruruka. Amen. Salome Nyambura nake akoiga amen. Ati githomo giki gitirenda mundu utatuite itua kugaruruka. Ucio ni modelitu. Haha niho tukuhuthira rwimbo rwa Reverend ni wendi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni wendi wa Ngai. Nona ithuĩ tutue matua mega na marumu kugaruruka. Tondu ndũgũthiĩ waganu-inĩ uge nĩ wendi wa Ngai. Nĩ tue matua ma kũrũgama. Nĩ wendi wa Ngai tũkorwo tũkĩigua kiugo gĩkĩ. Nĩ wendi wa Ngai tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũigue maũndũ mothe mega. Na tũigue maũndũ mothe marĩa Ngai witũ arenda tũigue na tũtwarane namo. Milka gĩtaũ wĩ rũgire mwena ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Milka, wewe uiguĩte atĩa? Na nĩ ũrarũgire ona ndĩragĩtigĩrĩire nĩ waruga mwena ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tũroigire ũhoro wa thinagogi igĩrĩ, ya Saitani na ya Ngai. Na ndĩramũhe sample ya Saitani ũrĩa ĩhana maũndũ mehithĩte mũno, maũndũ ũtanoticaga na maũndũ tũbatiĩ nĩ gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hassan Muhammad, Susan Sege, Margaret Wangari, niturarugire ira. Sawa sawa. Sasa andũ arĩa twĩna wothe haha nĩ mahonoketio nĩ thakame ya Yesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Turaga kugaruruka na bishop atũrire Jesu nĩ ekĩrĩte thuti na tai no iratũ agĩre kanitha. Amen. Ngai witũ nĩ harĩirie mũno eredi nĩ sample ndaheanaga. Eredi mũno kũgĩra kanitha. Haiya tamaka kanitha nĩ ũrathirwo ari na rithe witũ. Haiya. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, gũka kwa Mwathani Jesu nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ. Ngai mũigua na mũtugi na gũkaya na kũrĩra thĩna yothe no ta Misiri. Andũ aingĩ nĩ makarĩra. Haha thikĩrĩrie mũno andũ aingĩ nĩ makarĩra. Arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ. Ngai mũigua na mũtugi Baba igua gũkaya na kũrĩra thĩna yothe no ta Misiri. Kibugo kĩngĩ kĩngenagia mũno. Mũndũ nĩ eke ũrĩa ekwenda no ũrĩa ũngĩ eke ũrĩa ekwenda na mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio he Ngai. Ngai mũigua na mũtugi Ngai wa gũkaya na kũrĩra thĩna yothe no ta Misiri. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ndirametigire nditacoka thani ni thome message ya mwari wa ithe witũ cio Esther Angel. Nimeona Milka Gitau akiuga nimeamua kabisa. Grace Loma ndona njira nawe ule tweete. Milka amesema nimeamua kubeba msalaba. Niguo andu ni matue matua. Margaret Wangari amen. Esther Angel koiga ndiramatigire hwai ndiri ngwatanĩro na ngoma rĩngĩ. Kaba kwa Ngai wĩ gĩkeno. Amen. Andu marahonokire. Kanitha ũyũ Jesu agĩũka tarĩu nĩ kwambata tũngĩambata ithuothe ikenero. Mwathani arogocwo. Ndona message ingĩ hau ya nĩ mũndũ eritũ watwĩrire Jesu ndaroka kwĩra andũ merire aroka kũgĩra kanitha na nĩguo George Kelly aroiga atĩ bathi ya thinagogi ya Saitani nĩ ndĩramĩtaũkire. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ thinagogi ya Saitani ũrĩa ĩtariĩ. Mwathani arogocwo mũno. Niĩ nĩnyitĩte na ngagwatĩria makĩria. Ndĩraiguire na ndĩretĩkia. Amen. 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 Ngai nĩ wega nĩ tondũ kanitha ũyũ nĩ waku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Salome Nyambura kuiga mimi nimeamua kufuata mwokozi wangu. God the Son, the Father and the Holy Spirit. Monica wahu akoiga nie mahoya moke kwa wingi. Tondũ ngoma anjũkĩrĩire na mĩena yothe no nĩ mũhote mĩtego yake ĩrotoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bata nĩ gwĩtĩkia na gwĩtigĩra Ngai na gwĩtĩkia Ngai mũno na gũtwarana na Ngai. Na nso ajiko koiga amen. Sabina Kamau akoiga nĩ ma bishop kũgarũrũka tondũ darkness cannot drive out darkness. Only light can do that. Kaba kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Ellen akoiga niĩ ndirenda ithako rĩngĩ. Nini nogete nĩ mehia. I'm decided sasa completely more than before. Karo Wasuka na igwa nĩ anogete nĩ mehia. Nĩ igwa rahonokire ira. Ũguo ũyũ nĩ new believer. Kai tũrĩ mwĩhokeku. Nyĩrĩ Kaguma gwa Saitani ndirĩ wakuo ona ndirĩ ngwatanĩro na ngoma. Hallelujah. Mimi niliamua ati Yesu akirudi kuchukua kanisa hata niacha. Amen. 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 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ ona niĩ nĩ nduĩte matua mega na marũmu gũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia na tondũ nĩ njũĩ mawatho nĩmo ngũrũmĩrĩra na nĩmo ngũgwatĩria na ndirĩhĩtũkaga ũguo ngathome karĩmbo ya Njuku gathome karĩmbo ya Rũmena rĩmbo gathomo ya Rũthũũro ya wagani wa mũthemba wothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ana Masali roiga for me I'm ready to be called a fool because of Christ Jesus. Catherine Wainene koiga I have decided to follow Jesus and I will not walk in fear and anger again. Yes. Andũ marathiagĩra roho-inĩ wa guoya roho-inĩ wa marakara ũgatũũra ũherithĩkĩte atĩ ona thigari cia Saitani cia kuonana iramenya ũyũ tigana nake ũyũ nĩ witũ tũrathiĩ kũgeria arĩa na hĩndĩ ĩyo nĩguo honokete no kumĩte mũciĩ ũkiuga Jesũ nĩ mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes bishop ndĩrarĩ na itherũ mũno there before no rĩu nĩ nduĩte matua kuma hwaĩ. Monica wotha yako niliamua gutuaga matua nikiwa pekee itarĩ na guoya. Take tũingĩre mwena-inĩ wa Facebook nigetha tuone arata itũ na nĩnjũĩ nĩ tũrathiĩ na mbere live mwena-inĩ wa page ya Theophilus TV na tũgerie kũmĩraiki mũno na tũgerie kũmĩendia mũno nayo nigetha tũkorwo na page itũ ya YouTube Theophilus TV, Theophilus Media Limited. Jose nĩ egũtwandĩkĩra ũrĩa yandĩkĩtwo nigetha tukame subscribe. Bwana asifiwe sana. Tareke tuone mwena-inĩ wa Facebook arata itũ wa Facebook. Ngai witũ amũririkane mũno arata itũ wa Facebook na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na tũtirĩgĩte gũthoma message na nĩ wega gũthoma. Duncan Bogo Chege Ngai akũrathime Duncan na gwĩke wega. Margaret Ng'ang'i nĩ ndakuona Ngai akũrathime. Pato Jonge God bless you na Ngai agwĩke maũndũ mega motugi. Nancy Kamau
Thanks Bishop, I will attend online. Ngai akũrathime Bija. Kesi Thauri, Jennifer Gikonyo, Wajirogo nyine ndakuona, Jane Kafura, Jennifer Gikonyo, God bless you. Margaret Ng'ang'i, ona niĩ nĩ nduĩte matua nĩ coka ndinona wega, ona niĩ nĩ ndũgĩte Bishop Wikiarũigo nake nĩ arũgĩte mwena ũrĩa ũngĩ akoima thinagogi-inĩ ya Saitani. Rekei tũtige kwamba rĩrĩ, tũtige kwamba kũrwo thinagogi ya Saitani nĩ ĩrĩa na arĩa mekaga ũũ. No reke twambe twarĩrie mĩĩrĩ ĩno, tũmenye matu maya nĩ maiguĩte maũndũ matarĩ na kĩguni. He mũthuri mũnjĩrire atĩ haiya ndiramenyete atĩrĩrĩ na ti-itherũ ndireciirĩtie atĩrĩrĩ atĩ kuuga mũrathimwo rĩ na nĩ kanitha-inĩ. Anjĩrire we nĩwe akoragwo we MC, oiga ndekwenda itherũ rĩu rĩa MC hĩndĩ ĩngĩ. Niĩ ndũgamaga ngera andũ mũrathimwo nĩ gũkĩruta mbeca, nĩ gũkĩhotha nginya ngũkũ cia neiba irekageria kwanyu. Ũguo nĩ itherũ? Ĩni akĩrĩ kũrathĩra andũ maiye kũu. Bwana asifiwe. Akĩrĩ mĩario ĩtarĩ mĩega, mĩario ĩtarĩ kĩguni, mĩario ĩtarĩ gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Margaret Ng'ang'i akoiga I'm ready to carry my own cross. Amen. Margaret mũndũ ũgwĩtwo Evans Monique, Ngai witũ akũrathime. Listening Sikũ Njoroge, niĩ nĩ ndĩragarũrũkire biũ nĩ kaba mwena wa Ngai. For me, I have made up my mind. I'm not looking back. Fix my eyes on Jesus Christ alone. Duncan Boho, Ngai witũ akũrathime mũno. Carolina Wanja nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Betty Moas, Evans, Ngai amũrathime mũno. Ngai amwĩke maũndũ mega. Nancy Kũng'ũ na mũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Irene Nyambura, mimi Bishop nimeamua kukaa kwa Yesu. Rekei tũtue matua. Lecho Thuo, ngũtũũra kwa Ngai, na no nyende kũmenya kana Lecho Thuo ũyũ rĩ nĩ ũrĩa wa Gĩkũni, kũrĩa Gĩkũni. Pastor Lecho akorwo nĩwe nĩ ũkũnyandĩkĩra ka message ũkĩnjĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhoku, nĩ nyendaga kũmenya andũ mahanania marĩtwa na andũ a gwitũ. Karen Jane, I have decided to follow Christ and not turning back. Ngai akũrathime. George M. Thiong'o, tũmahiga tũrĩa twetĩkanirie tũrute mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩtuo lebo cia hekarũ namba 2. Nĩ wega George nĩ gũtũririkania ũhoro wa tũmahiga tũu natuo andũ marutire tũmahiga tũu twa mĩcere tũu tũthuragwo twa ndengũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie mũno. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩte tũgĩtaũkagwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda, na nĩ tũthiĩte tũgĩtaũkagwo kanitha nĩkĩ. Tamba ũtige kuorota kanitha ũrĩa twakĩte na moko ma andũ tondũ kũu Ngai ndarĩ. Bwana asifiwe sana. Kũu Ngai ndarĩ. Akĩrĩ maandĩko atĩ ndatũũraga nyũmba iria itũũrĩtwo ciakĩtwo na moko ma andũ. Nĩguo tondũ nĩ twacithatirie. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndiĩ kana nĩũranyitire. Rĩngĩ nĩ njugaga mũgendi wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ. Jesũ akĩaria mũgambo, thiĩ wĩre mbo ĩyo ndĩ gũkũ ũmũthĩ. Nĩ waigua nĩkũ? Gũkũ thĩ. Ti atĩ ndĩ hekarũ-inĩ ĩrĩa kana ndĩ thinagogi-inĩ ĩrĩa, ti atĩ ndĩ kũrĩa Theophilus, ti atĩ ndĩ kũrĩa Full Gospel, ti atĩ ndĩ kũrĩa Bethel Church au twatinda na atungatĩri matukanĩte handũ tuma na atungatĩri aingĩ mũno. Na Ngai amũrathime kũrĩa marĩ tondũ wa arĩa maturire nĩ meroragĩra Theophilus. Ngai witũ amũrathime na mũtoranĩrie, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitanĩra kũu. Tuma nginya na Pastor Gĩtaũ wa Kawangware nĩ okire mena mũtumia wake Pastor Gĩtaũ na Reverend Lecho na Pastor Monica, tuma nao kũu na tungatĩri angĩ a Betheli ake EAG. Na Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ nĩ mataũkĩtwo atĩ thiĩ wĩre mbo ĩyo. Tamba ũrore statement ĩno, ndĩ gũkũ ũmũthĩ. Ti kanitha-inĩ ũyũ ndĩ gũkũ thĩ ĩno ya Ngai. Ndirĩ kũrĩa Theophilus, ndirĩ kũrĩa Full Gospel, ndirĩ kũrĩa Catholic, ndirĩ kũrĩa PCA, ndirĩ kũrĩa PEPFAR. Ndĩ gũkũ ngĩhunjagia. Bwana asifiwe sana. Njeragia ũhoro wa Ngai ũrĩa wandĩkirie. Mwathani arogocwo. Na ndĩrakũhutĩria, ndĩrakwĩra roho wa mboe nĩ roho ũrĩkũ. Nĩ ũkũnjĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũririkanĩte mũno, na Ngai witũ agatuhotanĩra mũno nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa aratũrekereria kĩgongona-inĩ, na tũgataũkwo nĩ Ngai na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ tũgũcoka tũtanathoma makanitha matatũ, twambe tũingĩre thĩinĩ wa makanitha marĩa tũthomaga. Kũrĩ ũthiaga kũbanga itĩ, kũrĩ ũthiaga kwandĩka maandĩko marĩa marathomwo, kũrĩa gũkoragwo kwandĩkĩtwo ibaũ harĩa. Cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai thĩinĩ wa Koherethu 5 nĩ kũrĩ kũngĩ ũkoraga kabaũ kandĩkĩtwo harĩa. Ũgakora gũkũ kwandĩkĩtwo kĩbaũ, cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Harĩa hakĩrĩtwo mbica ya mũtungatĩri na mũtumia wake manyitanĩte ũguo kĩgongona-inĩ, mahũrĩtwo mbica thaka mũno karandi, na ĩgacamio ĩkahakwo kĩrĩa basement ya powder wega. Mbica ĩyo ikoragwo ciĩ thaka mũno, ikoragwo ihakĩtwo nginya lipstick wega. Mbica ĩyo yumaga wega mũno na ndĩrenda ũnyite na wĩkĩre into bracket. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbica ĩyo ĩgakorwo ĩhũrĩtwo, mũtungatĩri rĩngĩ akinyĩte handũ ĩkĩte ũguo, agagĩkĩrwo harĩa mbere. Kũngĩ ndakwĩra nĩ maandĩko gũkorwo kwandĩkĩtwo cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Rĩu nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa thinagogi icio, nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa makanitha macio. Amen. Na Roho wa Ngai rĩ, no egũtũteithia na no egũtũthomithia. No twamba twarĩria mĩĩrĩ ĩno, tũmenye mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na mĩĩrĩ ĩno nĩyo, Bwana asifiwe sana, Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩwe ĩrabatarania ĩrire nĩgetha ĩkona Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrarĩrio mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũkwamba kũingĩra, wona twathoma makanitha matatũ tũmatue ithuĩ, nĩ tũkwamba gũcoka thĩinĩ wa makanitha marĩa tũkoragwo, nĩgetha tũtikae gũteraini mũno, na nĩgetha wambe wĩone wĩra ũrĩa ũrutaga thĩinĩ wa kanitha. Ĩtanjĩra ũhetwo wĩra ũrĩkũ thĩinĩ wa kanitha wanyu? Nĩ cheo ĩrĩkũ ũkoragwo nayo? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga kanitha? Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, ũngĩbutwo wĩra-inĩ ũcio no ũthame kanitha? Ũbutwo kanitha-inĩ wĩra ũyũ wĩra arĩ treasurer, ndũgũcoka gũtara mbeca. No ũthame kanitha nĩ gũconoka na kuona mbara kũu tũgũgĩkinya. He rwĩmbo tũinaga tene, kunũra matũ, kunũra matũ, ũigue mũgambo wa Jesũ ũkĩaria, kunũra matũ. Ũkunũre matũ ũigue mũgambo wa Jesũ witũ. Ĩno nĩ thumba, ĩno nĩ thumba ya Mwathani ĩtũire kanitha-inĩ, ĩno nĩ thumba. Nĩ rĩga thambagia kanitha na nĩ kwĩrutĩra. Ngai witũ mũrathime. We nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga kanitha? Mawĩra makĩrĩ maingĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba. Gũkĩrĩ mũndũ ũhataga, kũrĩ mũndũ ũhuraga itĩ, kũrĩ mũndũ ũkaga kũmũhe rũgano mũkĩruta wĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũrona iyo Fred ũcio. Rĩu mwakĩigua hĩndĩ mũrutire wĩra no arehithania rũgano-inĩ. Na nĩ ũkoraga andũ angĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai makĩheana cia handshake. Ndakwĩra Raila marageithanirie na Uhuru.
toiga Ngai thiko mata na hĩndĩ ĩmwe kanitha-inĩ nĩ kwagĩa thayũ bũrũri. Nĩronire rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Ruto ararĩ na gũkũ Kisii, nĩronire rĩrĩa arĩ Kiambu na mwĩ kanitha-inĩ inyuĩ nĩ itĩ mũrahura. Ndikanĩmenyaga nĩ kũrĩ andũ matakoragwo na rũkobe mĩario-inĩ me thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ndakũranaga ndeto iria cia kwaria kũu thĩinĩ na iria itarĩ cia kwaria. Twaingĩra kanitha-inĩ nĩ tũkũmenya kana nĩ ũrĩ rũkobe kana ndũrĩ rwa kwaria. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rũrĩ mĩtugo nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩwakĩiguire Tresara witũ na hĩndĩ mũndũ ekona-inĩ ĩrĩa nake harĩa mbere kĩgongona-inĩ agĩthambia. Atha we warĩkia kĩgongona ũnjĩre nĩũraiguire Tresara witũ nĩaraingatirwo? No, nĩ mũthuri wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. George Kĩarĩ arauga akoragwo mwena-inĩ wa development. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ arĩ tha. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũmathoma na nĩ tũkũmamenya. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke twambe tũheo rwĩmbo tũcokere kamũra-inĩ ga kenda na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 na tũgĩthiĩ na mbere. Josephine Njogu arauga niĩ ndĩ mũthuri wa kanitha. Ngai ndeithia. Nĩguo nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ. Benedicta Ndegwa tambotige gũtheka ũnjĩre atĩrĩrĩ, we nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga kanitha? Kũu tũrorete kũingĩra. Ũmenye tũtirĩ tũraingĩra nĩ kũũria niĩ ndĩroria na gũ-prepare. Twambĩte kwaria ũhoro wa thunagogi ĩno, mwĩrĩ ũyũ, hekalu ĩno. Na ĩno nĩ thunagogi twagweta tũtigwetete hekalu. Na haha nĩho tũkũgĩa no kũũrani wa hekalu na thunagogi. Ũcio arauga nĩ mũthuri wa kanitha. Ngai ndeithia. Benedicta Ndegwa ndakwĩra ũnjĩre we nĩ wĩra ũrĩkũ ũkĩrutaga? Margaret Wangari mehe nyingĩ mũno. Tamba ũtige kuona cia andũ acio. We nĩ atĩa wĩkaga? Eleni nĩiga nĩ gũthambia thambagia na ti kũrĩhia. Lilian Christopher arauga ndataraga yuthi na gũthambia kanitha. Ũndũ ũcio nĩ mwega. Ndarĩ aca na mũnini wa Ciarĩndĩ wa ũcirika wa matũũra ũcio nĩ wa Njora. Ngoragwo nĩ the development committee na reading online intercessory. Pilisila Trisa Musume nĩ gwenda ũnjĩre nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga kanitha? Esther Karanja, I collect offerings and watch. Ngai witũ mũrathime. Tũtingĩrĩte thĩinĩ wa thunagogi, tũtingĩrĩte thĩinĩ wa hekalu. Ngai nĩ atũteithie. Ariũ na arĩ a ithe witũ tũgĩkinya kũu guothe-rĩ, Eunice arauga atĩ ndarĩ mwarimũ wa Sunday school, rĩu Mwathani ndeithie tondũ nĩndakomire. Rachel Thu ndĩ mũtungatĩri wa yuthi name church Gĩkũni. Gwĩciria nĩ Rachel Thu ũrĩa ngugaga wa Rachel wa Thu wa Safi. Akorwo nĩyo kĩnjĩre nĩ niĩ Pastor Rachel. Nĩndĩrakoretwo ndakũgweta handũ ndĩroiga nĩ ngũgwetha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wĩkaga thĩinĩ wa thunagogi-inĩ ĩyo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkaga thĩinĩ wa hekalu-inĩ ĩyo? Thunagogi nĩ kĩĩ na hekalu nĩ kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona inyuĩ mũtirĩ igũta wĩra-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa tũrabatara nĩ kũrũngwo hanini nĩgetha tũkinyanĩre na nĩgetha tũgerere. Ũyũ atahaga maĩ. Tareke ngwĩre nĩũyũ nĩguo tungata ũrĩa andũ mahũthagia na gũtaha maĩ. Kwĩ hĩndĩ matahirwo nĩ ciana cia Isiraeli magĩthiĩ magĩita kĩgongona-inĩ kĩhunyũkĩte. Samueli akĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ acio, makĩruta igongona rĩa gũtaha maĩ na gũthambia kĩgongona kĩa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Ndũkanaire wĩra ũcio. Beth Gule 44
nianga ndĩ mũcirika no wega kwĩmenya harĩ ũrĩ na nĩ wega gwĩtaũkwo. Jennifer Ikahu nĩ mũndĩritũma nĩguo we wĩkũ Jennifer Ikahu ndũnjĩre harĩ ũrutagĩra wĩra kanitha-inĩ wa Ngai. Hallelujah. Ngai witũ nĩ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ, na nĩ tũgũthiĩ tũtaũkĩtwo nĩ maũndũ maya mothe kahora kahora, nigetha tũmenye mĩĩrĩ ĩno itũ tũkĩmĩtua hekarũ ya Ngai tũmĩtuaga nĩkĩ. Mĩĩrĩ ĩno itũ rĩ ĩrahũthĩrwo nĩ Saitani ta thinagogi ya ndaimono nĩkĩ. Nĩkĩ gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa thakame itũ Saitani arona akona tũrĩa mwena wake. Nĩkĩ gĩkĩ kĩranĩrĩra na thauti nene na mũgambo mũnene na capital letter, tũkoneka ithuĩ tũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ atũhotanĩre, nigetha harĩ ũhetwo wĩra ndũgakorwo wĩra ũcio ũhetwo wa kũruta thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai harĩa rũgongo haha ũguo kĩande-inĩ wanagĩrĩrwo mũrĩa ng'ũru, kwa ngoma ũrathomwo na haha mũgongo mũrĩa ng'ũru, haha mbere ũrathomwo mũndũ wĩ muku na capital letter ũkahĩtũka, na harĩa thutha ũrathomwo Saitani arora akona ũyũ nĩ witũ, ũyũ nĩ witũ, ũyũ mũthenge nĩ wa mwana witũ, tondũ kwa Ngai rĩ gũtikoragwo muku, gũtikoragwo rũthũro. Mwathani arogocwo. Gũtikoragwo thĩna wa rũitho, gũtikoragwo rũthũro. Bwana asifiwe sana. Kwa Ngai nĩ wendo, kwa Ngai rĩ nĩ gĩkeno. Peter Kimani aroiga mimi ni kuhubiri magereza, tungata Ngai mũrũ ithe witũ, atĩ ndarĩ mũnyite na nduokire kũndora, ndarĩ muohe na nduokire kũndora. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ndarĩ mũrwaru na nduokire kũnyona. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngũgĩciria nĩ tũthiĩte wega na maũndũ macio mothe nĩ njũĩ nĩ mekũhinga, nĩ tũkũmaigua na nĩ tũkũmamenya na nĩ tũkũmataũkwo, na Ngai witũ amũrathime. Tũheo rwĩmbo tũkĩgarũraga ithaa rĩu nigetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9 na ga 10, tũigua atĩrĩrĩ kana maũndũ mangĩ tũgĩka nĩ tũbatiĩ nĩ gwĩtigĩra kana tũtibatiĩ. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. No
ndĩmandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega kũmenya wĩra ũrĩa tũraruta ti wa tũhũ. Hĩndĩ ĩno ĩrĩ ikinya tũcemanie na ũrĩa watwĩtire. Reke tũthome thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 kamũra-inĩ ga 9. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: nĩnjũĩ mĩnyamaro yaku ona ũthĩni waku, no wĩ gĩtonga, na ngamenya irumi cia arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio, nĩ a thunagogi ya Saitani. Nĩ tũreikia hau twoiga nĩ twarũga, tũtigwĩtĩkĩra gũikarania na aya metuaga Ayahudi na tio, no nĩ a thunagogi ya Saitani. Andũ aya metuaga Ayahudi tondũ mũndũ nĩ gwĩtua aretua. Gũtikoragwo na roho wa ũkũũri wa kĩrĩndĩ thĩinĩ wake. Gũtikoragwo na roho wa gũkũria thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, tondũ ona kana nĩ aheirwo wĩra nĩ bishop wao, ona kana nĩ aheirwo wĩra nĩ reverend wao kana pastor wao, mũndũ ũcio ndarĩ na ũndũ wa gũkũria. Ũguo nĩ gwĩtua aretua. Kĩrĩa ekaga nĩkĩ? Nĩ kũnũha onũhaga wĩra wa Ngai. Nĩ gwĩtua etuaga nĩ mũthĩnjĩri, nĩ gwĩtua etuaga nĩ pastor, nĩ gwĩtua etuaga nĩ wa maono manene mũno. No ira wa mani atĩrĩrĩ, nĩ kũninithia aninithagia wĩra wa Ngai. Nĩ wa thunagogi ya Saitani. Nĩ wa thunagogi ya daimono. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ moĩ gwĩtua mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ, ũthamaki-inĩ ũyũ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Nĩ kũrĩ atungatĩri ũtangĩhokera kanitha. Nĩ kũrĩ atongoria kanitha, maciamani na macereri ũtangĩhokera kanitha. Nĩ kũrĩ athuri ũtangĩhokera kanitha. Nĩ kũrĩ atumia na anake na airĩtu ũtangĩhokera kanitha wa Ngai. Tondũ andũ nĩ gwĩtua metuaga nĩ Ayahudi na tio. Andũ nĩ gwĩtua metuaga nĩ mendete Ngai no matimwendete, nĩ a thunagogi ya Saitani. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ nĩ mararia makona ũngĩona ng'ania gĩtua, ndũngiuga nĩ mbwa mwitu Joy Diani.
nĩ gwĩtue tuaga kĩhonoko-inĩ, nĩ gwĩtue tuaga ũtungata-inĩ ũyũ. Kuma rĩrĩa okire tũirĩtu kenda twa yuthi nĩ tũgĩte ciana, anake kenda nĩ mahikanĩtie kĩhiko gĩtarĩ gĩtheru. Kuma rĩrĩa mũndũ ũyũ okire pastor wa yuthi, kuma mũndũ ũyũ rĩrĩa okire pastor wa yuthi, yuthi icokanĩrĩire ikanyitana na ĩgatuĩka serious na Ngai. Na rĩu gũtirĩ mũyuthi ũtangĩhota kũhunjia kiugo kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ roho wa gwĩtua, na mũndũ ũcio akona chance ya gũtongoria nginya kĩama gĩa atumia ngatha. Ũkaiguaga nĩ aceraga na nĩ atukagĩrĩrwo gwa atumia arĩa matarĩ athuri a ndigwa, arĩa matarĩ ehokeku, kĩa gũthiĩte kũmomĩrĩria. Ũkona nĩ ahurunja kanitha, gĩkundi kĩu gĩothe nĩ kĩahurunjũka, tondũ nĩ gwĩtua aretua Mũyahudi na tiwe. Nĩ wa thunagogi ya kũhurunja, nĩ wa thunagogi ya kũnũha. Mũtumia ũnũhĩte anake a yuthi magathira, mũthuri ũnũhĩte airĩtu a yuthi magathira, pastor wa yuthi na nĩ kĩũnũhu. Ciana iciarĩtwo mũno yuthi-inĩ na njĩra ĩtarĩ njega. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mĩnyamaro ĩrĩa tũkoragwo nayo wĩra-inĩ wa Ngai nĩ mĩnyamaro mĩingĩ mũno. Yangĩ mũigana nĩ gũtũmwo niĩ ndĩrarĩirio nĩ Ngai njũke gũkũ, na andũ acio kwarĩrio nĩ Ngai mangĩthiĩ mage kanya ka ũici kanitha-inĩ nĩ kwehera meheraga, tondũ angĩ makoragwo matũmĩtwo moke maiye, monohe, tondũ makoragwo marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Saitani thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ndũkanone kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũretua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na tiwe, no arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Saitani thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũndũ ũcio nĩ ũgwati, tondũ mũndũ ũcio nĩ akoragwo akĩhokerwo na maũndũ maingĩ, no roho wake ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ wa gũthatia, nĩ wa kũhunithia, nĩ wa kũragithia na kĩrĩa mekuo, kũmathatithia kĩroho, kũmoragithia kĩroho anake na airĩtu. Atwarwo mwena wa wazee, athuri mahurunjũkaga othe. Atwarwo mwena wa atumia ngatha, mwena wa junior youth ahurunjaga othe. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ thĩna mũingĩ ũkoragwo kuo, na nĩ ũgwati mũnene, nĩ mĩnyamaro mĩnene. No thĩni ũyũ witũ Ngai nĩ aũĩ na nĩ aũtaũkagwo. Ruo rũrũ Ngai nĩ arũtaũkagwo. Nĩ ndirikanaga twahingũra Kawangware ũguo twĩna Reverend Lecho, nĩ harĩa acirika mokire magĩtwĩra ithuĩ twatũmwo gũkũ nĩ Ngai tũke tũmũnyitĩrĩre tũtige nĩ mwagĩa mũciĩ wanyu, tũke tũtigĩre nĩ mwagĩa ngari na maũndũ marĩa mangĩ. Tũkĩrorana tũgĩkunya mahiga marĩa Reverend atigĩtie, to akunyĩte mothe magathira. Tũkĩrana rĩu haha no tuoire ikinya rĩa narua nĩgetha ũtharie meciria marĩa mena mũndũ ũyũ, tondũ akuona na thimũ ĩno arĩkwĩraga wĩ mũtungatĩri nĩwe wakũhoeire, akuona na thimũ ĩno ariugaga wĩna gacati gaka ka 50 gaka nĩ kagoragoro nĩ gakinyĩtie merĩ, ka merĩ ariugaga nĩwe wakũhoeire, tondũ atĩ nĩ gũtũmwo atũmĩtwo. Nawe ũngĩaga gũtaũkwo ũmwĩtĩkie nĩ ũkũninithia kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũgĩgĩka ũrĩa Ngai atũteithirie. Rĩrĩa okire agĩkorwo ũrĩa gwĩciragia tiguo agĩthama kanitha, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo matũmĩtwo thinagogi-inĩ cia Ngai nĩgetha monohithie kĩrĩa gĩkuo.
na ngĩ makoragwo arĩ kũrota marotete. Niĩ ndĩrakomire ndĩrarota ndĩrona wĩkĩrĩte kĩtenje kĩu kĩa blue na nĩ ũrĩ kĩtenje kĩa red na brown kĩu igaga mwena wa ũmotho na nĩ kĩrĩ kĩrĩa na nĩ kĩrĩ gaskafu haha tondũ nĩ ũĩ wega itenge nyingĩ rĩ nĩ ikoragwo na gatambaya gatigaraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndatũmwo ndũkenyitĩrĩre ũtungata ũyũ. Rĩu nĩ wagĩrĩirwo nawe nĩ gũthima ũnabii na ciugo iria irĩ matũnũ-inĩ twa diviners ũkoria ũciĩrevu ĩrĩkũ ũgakũrana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ makoragwo mahithĩtwo kũu nĩ ndaimono, nĩ kũrĩ makoragwo marehetwo kũu nĩgetha monohithie yuthi. Na reke ngwĩre gũtirĩ ngurubu ĩtacainagĩrwo mũraika wa ndaimono. Akorwo nĩ athuri nĩ kũrĩ mũthuri ũkoragwo acainĩirwo ndaimono, ũkoragwo acainĩirwo njute ya ndaimono ya gũthũkia athuri kanitha. Akorwo nĩ mwana wa yuthi nĩ kũrĩ ndaimono mũyuthi ũrĩa acainagĩrwo njute nĩ Saitani na nĩ atwaraga riboti hwaĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waingĩra kũrĩ intercessory group nĩ kũrĩ intercessor ũrĩa ũkoragwo acainĩirwo wĩra nĩ mũnene wa Saitani, nĩ mũnene wa ndaimono. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Wathiĩ kũrĩ atumia ngatha, wathiĩ kũrĩ ngurubu ciothe, Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene. Mĩnyamaro ĩrĩa ĩkuo igongona-inĩ nĩ mĩingĩ tondũ andũ arĩa othe mekuo nĩ ete na nĩ atũme. Kĩndũ 99% andũ arĩa tũrahunjĩria thĩinĩ wa makanitha-inĩ nĩ ahunjia. Na ndakwĩrire no kũrĩ angĩ mokĩte kuma Girigiri, Nyahururu na Ikuru magĩũka magĩtwĩra nĩ ete na matũmĩtwo nĩ Ngai na warora bibi ũkona mũndũ ũcio te mũtũme tondũ na mũkuĩre wa Bible nĩ mwega no mũtaũkĩre wa kiugo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ nĩ mũritũ. Rĩmwe tũgĩgĩthiĩ fellowship njatha-inĩ tũgĩkĩheo mwe agĩkĩhumbũria ibuku rĩa Ezekieli no arĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Agĩtua ta rĩrĩa Jeremia araikirio irima rĩa mĩrũthi. Ndakwĩra mĩrũthi ĩyo yarorire Jeremia ũguo ĩgĩcũnga. Ũkona ta ũtanaigua kana tiguo. Githĩ mũthuri ũcio ndetagwo Jeremia Bishop? Tondũ arenda nginya gũkũnyuithia roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩgetha uge. Na nikio nĩ twĩraga andũ ti maũndũ mothe moigagwo amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩcoka agĩtwĩra Ezekiel rĩrĩa erirwo agetha River Jordan mĩaka maita mũgwanja atĩ mũthuri ũcio athiĩ gwĩthamba gwĩtwo Ezekiel atherire. Ngirigwo katũmĩtwo na ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũyũ. Na nĩ ũĩ maĩ-inĩ macio matiarĩ na thabuni, matiarĩ na kanyamũ ga gwĩkumutha. Ezekiel akĩrwo ingĩre tu nĩ ũgũkora thabuni kũu. Ũgakunya mahiga marĩa matigirio no. Bwana asifiwe sana. Ezekiel ona yo kona atĩ haiya itarĩ Ezekiel titherũ wĩrĩtwo getha tarĩ nĩtathomaga maandĩko wega. Nĩoĩ nĩ kũrĩ andũ merirwo magethambe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na andũ acio makorwo matũmĩtwo no ngĩagĩũka na ciondo cia kwendia na atũmĩtwo ũkĩanyitĩrĩra kanitha na mahoya no endia biacara-inĩ yake. Na rĩu ona tondũ ona ngĩkĩnyitagĩrĩra kanitha na mahoya rĩ ũnjethere atumia rika rĩaku arĩa maceraga nawe mũtumia mũtungatĩri makĩgũre ciondo. Kanitha-inĩ ono ngĩnjĩtĩkĩria thiĩ harĩa kona-inĩ njige ciondo rĩ ithatũ kana inya ithano na kĩondo kĩa ngiri endagia ngiri igĩrĩ tondũ nĩoĩ kanitha rĩ
gutibage inagu. Amen. Nitule hamwe andũ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Magakwĩra twatũmwo kũrĩ we Bishop. Tũke tũkũnyitĩrĩre. Na nĩ ndoigire nĩ ngwĩrutĩra. Rĩrĩa ũkũruta kandi ũguo ya gwĩka harambĩ ya kũgũra ngari, ũnyandĩke mũgeni wa gĩtĩo, hĩndĩ ĩyo Ngai akwĩrĩte ndũkanaciĩke. Kali huyo aratũmirwo nĩ Ngai ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Onogea kũgũra thimũ, rĩrĩa gũkũgĩa na project ya kanitha-rĩ, tafadhali mumenyithie wĩre mũtumia mũke mumenyithie mũnjĩte ihenya. Kali ũcio Ngai ndamwaragĩria ruti atetĩtio na atetĩtwo. We nĩ thinagogi ya ndaimono ĩmũtũmĩte. Wewe mũndũ akiuga nĩ mũtumia amba ũtuĩrie atũmĩtwo nĩ thinagogi ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mageragĩria kanitha wa Ngai ruo-inĩ. Andũ ona mwaragia matũhũhũ. Kanitha ũkagererio ruo, ũkagererio thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtungatĩri agakĩgererio thĩna-inĩ. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Kũrĩ ũngĩ wokire agĩtwĩra etagwo Apostle na atũmwo kũu nĩ Ngai. Na nĩ mũthuri, na kwanja reke ngwĩre kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ makĩhĩngĩka. Nĩ mũthuri mũtungu, mũraihu mũirũ. Mũtungu, na rĩu wonete mũndũ mũraihu mũirũ wĩna thuti njega akĩrĩra-rĩ, ũkuona ũyũ nĩ Ngai. Agĩkiuga na rĩu nĩngwenda kũingĩra wabici nĩgetha twaranĩrie. Tũmenye ũrĩa wĩra ũyũ wa Ngai ũgũthiĩ na mbere. Apostle ũtũmĩtwo nĩ Ngai ũrĩkũ? Ũcio nĩ gũka okĩte atũmĩtwo akiuga no nĩguo nĩ makoo marĩa atũme, no makoo matũmĩtwo nĩ agent wao wa thinagogi ya ndaimono. No rĩu akinya kũrĩ ithuĩ akagarũra, arenda gũtua atũmĩtwo nĩ Ngai witũ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, nakĩo gĩkundi kĩrĩa ũtongoragia kĩa Geizim-rĩ, ũgũkĩroria nakũ? Ũgũkĩrehe gũkũ? Akiuga aha, inyuĩ mũtikanjĩte ngĩ. Oimire akiuga mũtikanjĩte ngĩ, athire ngĩti-inĩ akiuga mũtikanjĩte ngĩ. Ngũcio na akiuga gwake akiuga mũtikanjĩte ngĩ. Andũ rekei tũheo roho wa gũkũrana, nĩgetha na tũgĩtungata kanitha wa Jesu Kristo tũkũrane arĩa matũmĩtwo nĩ ndaimono. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na kũrĩ angĩ nao mokire, ndĩrenda gũkuonia ũrĩa mokaga, na moigaga nĩ thinagogi yao. Ũmwe agĩikara hau gatagatĩ, ekona, ũcio ũngĩ agĩikara gatagatĩ, ũrĩa ũngĩ agĩikara mũico ũyũ, ũrĩa ũngĩ agĩikara harĩa, ũrĩa ũngĩ agĩikara harĩa. Gũkĩinwo kĩambia, ndĩmũtũme niĩ, uga, ũrĩa akiuga uga, ũrĩa akĩũria no, ngĩmera nĩ ngoma, umai mũthiĩ ũmũtũmĩte, kana we ũngĩmera atĩa? Ũguo tiguo roho wa Ngai arutaga wĩra. Ndĩmũtũme niĩ, gũtũmwo, ũrĩa akoria no. Ti ciana mũkoraga igongona-inĩ. Bwana asifiwe sana.
acio nĩ kũrutana nyahunyu ũkĩmoragia kana nĩmekwenda kũhonoka. Bwana asifiwe sana. Mũtemenie gũtũmwo nĩ wakwendera ũkorwo wĩ mũhunjia mwaganu, ũkorwo ira nĩũrarĩ handũ gũkunyamba mbaki na wĩ kĩgongona na igue nĩ gwatũmanwo nĩ ũkwenda kũmenya kana nĩ kwanĩkwo ũranĩkwo. No ũngĩkorwo nĩ wĩiguĩte thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ndũngĩmaka. No gũtũmwo uga ũguo tiguo roho wa Ngai atari. Bwana asifiwe sana. Tondũ makoragwo na roho wa confusion. Thunagogi ya daimono nĩyo ĩrehaga thĩna kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nacio no agũtũmwo rĩ ndĩrona kaingĩ nĩ atumia aceke araihu airũ mena kareru gaceke haha, ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga makota mahanaine. Ndiĩ kana Saitani athuraga andũ uniform warora kona hia na rĩu mehubĩte mwĩhumbĩre ũyũ. Ngai nĩ atũteithie. Rũgama wega na kiugo kĩa Ngai no taũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Matigũka gũkwĩra ndĩ mũtũmeni. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ nĩ nyamaro yaku ona thĩinĩ waku no wĩ gĩtonga. Na rĩkorwo twaga ũtonga wa thĩ tũgĩe na ũtonga wa matu-inĩ. Ari na rĩ ithe witũ. Na rĩkorwo twagĩa na ũtonga wa Roho Mũtheru. Na rĩkorwo twagĩa na ũtonga wa kiugo kĩa Ngai. Na rĩkorwo twagĩa na ũtonga wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na mathiginaga haha iniũrũ, ndiũĩ gĩtũma mathigine haha iniũrũ na kũinaina haha makĩaria iromo. Na no kũrĩ o kũu nĩ kũrĩ mokaga ũkaigua ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Mwathani. Iyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ningĩ ũkaigua ĩyo nĩ yakuwe nĩ ngima ũretha we. Kũrĩ ũngĩ wokĩte nake ateng'erete na mũkwa. Ĩkaĩha kamũkwa karĩa ndĩronete haha. Kũheo ageni akiuga nĩndeka wega nĩ kũhũmũkĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngũthiaga kwĩita no ndona mbere ya ndĩite Kenya ndanyingĩre gũkũ ndahota kũheo tigiti njoke gwitũ Naikuru. Ngĩmwĩra gũtirĩ, thiĩ wĩite tũgũthike. We nĩ wangũrana na we andũ hĩndĩ ĩyo kanitha makauga ndũkae kwĩita mbura ndũkae kwĩita rĩu ciana ciaku igũtigwo nao makenyita haha. Nĩ konimeni nĩ ndaimono. Kanitha ũkaigua ndũkae kwĩita mbura na nĩkĩ kĩratũma wĩite nĩ thĩna ũrĩkũ? Baba witũ atumia arĩa akũrũ ngĩmoria ĩ nĩũ mũreta thoguo wĩite tũgũthike gũkũ ndũrĩ tigiti ũrona. Nĩ mwangũrana inyuĩ mũtingĩheneka. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 ĩno thĩ andũ matiĩtigagĩra kiugo kĩa Ngai, ona matiĩtigagĩra kĩgongona kĩa Ngai, matirĩ rũkobe. Andũ a thunagogi ya ndaimono matirĩ rũkobe. Bwana asifiwe sana. Matirĩ thoni. Ahũmũkaga ũguo, Kai ũguo Ngai nĩ ũkũhe ihinda rĩngĩ.
Hawe ndikeita niki wahomukiria moko-ini ma ndungata ciaku. Ndungata cia Ngai murotura tene na tene, murorathimwo ni Ngai, ndukanamukire kirathimo ta kiu. Amen. Ngai itu ni mwihokeku. Turaga ni tondu wa kwaga umenyo. Turaga ni tondu wa kwaga gwithomera maandiko. Ngai itu ni mwihokeku. Kamuraini gakenda turikie na ngamenya irumi cia aria moigaga ni Ayahudi na tio ni thunagogi ya Saitani. Tareke tugira kamuraini ga 10. Ndukae gwitigira maundu maria ukirie guthinio namo. Ni atiriri musukani uthikiririe muno. Musukani akirie kumuikia amwe korokoro-ini niguo mugerio. Na nimukagia na minyamaro matuko 10. We ikaraga we riu we ni wenderera. Muraigua? Amen. We ikaraga we mwihokeku kinya o gukua. We ikaraga we mwihokeku kinya o gukua. Bwana asifiwe sana. Na nigakuhe thumbe ya muoyo. Kiu ni kiriro. Nigakuhe thumbe ya muoyo. Ikaraga we mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ni kwihariria muno na mwari wa ithe witu gutoria bare no matuko maria mothe ohetwo. Ni kuhota gutorania uikaraga we mwihokeku wira-ini wa Ngai. Ni andu metigirite ginya makambiriria gutungata andu makaremwo ni gutungata Ngai. Na nikio wonaga ona ithuĩ niĩ nawe. Bwana asifiwe sana. Andu aria me roho wa guoya niĩ nawe matitoboraga. Matitoboraga ona hanini. Ndukae gwitigira, niĩ ndikae gwitigira nawe ndukae gwitigira. Nigetha guthinio kuria kanitha wa Ngai ubangirwo guthinio, ndukae guthinio tukionagira. Ni andu aigana maikarite njama-ini ya kunyararithia wira wa Ngai. Ni undu wakwa gwitigira ngaremwo ni kwaria. Ni undu waku gwitigira ukaremwo ni kwaria. Tondu niwe mwandiki, niwe secretary. Ukona woiga chairman areka ni tondu wa gwitigira ni ukubutwo gite-ini kiu. Na hautapata mgao wa jioni. Gwitigira ni nawe. Ni ndigwitigira ugitigira. Ni ndigwitigira ugitigira. Lehia ni ritwo lehia na ritigatenderio. Ngai witu ni andeithie. Na Ngai amuhe matuko maingi na he matuko maingi tuthikaniririe. Bwana asifiwe sana. Ndiye ndikae gwitigira nawe ndukae gwitigira. Nigetha turugamie wira wa Jesu witu. Iwitigiraga niki? Bwana asifiwe sana. Tiga guoya. Ndukae gwitigira tondu maundu maria tukirie guthinio namo ni maingi. Ungikuona kanitha waingihia
andũ a thunagogi ya Saitani umenye werekerio magerio-inĩ. No ũngĩaga gwĩtigĩra ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai, nĩ egũtũtoranĩria na nĩ egũtoranĩria kanitha wake. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Tamba ume ũhoro-inĩ wa korokoro-inĩ iria tũĩ mũndũ angĩũragana rĩ aikagio kamĩtĩ, Kĩng'ong'o, Naivasha prison na kũrĩa kũngĩ, na Simoratewa arĩa makĩrĩ mwena wa gĩcũa-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũikagio korokoro-inĩ ya kĩroho, ũkagĩa na mũndũ ũrĩ kũrathagĩra maũndũ marĩa ũrenda. Tamba wehere njĩra-inĩ icio piũ, wambe wĩyone kana nĩ wanakorwo wĩ korokoro-inĩ ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Nĩ wanekora wĩ korokoro-inĩ ĩyo? Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ kũrĩ andũ maigĩte biacara, andũ maigĩte mawĩra manene mũno, no me korokoro-inĩ ya kĩroho, kũrĩ arĩa mamonagĩra mamũndũ na kũrĩ arĩa mamarathagĩra. Nĩ korokoro ũikĩtio nĩ Saitani. Nĩ kũrĩ andũ mena ngari ciao cia biacara, no ngari icio itingĩkũra. Mũndũ ũrĩa maikĩtie kĩoho-inĩ gĩa kĩroho atambĩte gũthiũrũka ngari icio ciothe, aciĩre rĩu thiĩi. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, nĩ kũrĩ andũ mangĩgeria gũkuoha kĩroho, magũikie korokoro-inĩ, mokage gũkuona na wĩ korokoro-inĩ twarie marĩ kũrĩ ũndũ ũkoragwo ũregete. Gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũregete mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wareherwo mũgate na soda ũkarĩa, wareherwo mũgate na ndubia ũkarĩa. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ manaikio korokoro-inĩ nĩ diviners. Tamba ũtiga nini igũrũ rĩroiga laini ĩyo, laini no mũtũnganire nake thoko, no ũgeithirie wa mbere, ũgwĩkĩrĩte nguo ĩrĩkũ na agakorwo nĩguo, tondũ andũ nĩ mahetwo maroho ma kũragũria. Nawe ũgaikio korokoro-inĩ ũkamaka, ũkohwo. Nĩ korokoro-inĩ gũikara mũndũ muohe, ũkohwo. Rĩu wohwo gũkeohora ikundo ici, ai na angĩ mohagĩrwo bedroom ciao rungu rwa pilo rĩa gĩtanda. Na diviners nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ arĩa mũthikagĩrĩria mũtekuga mwe mĩtambo-inĩ, amen. Nĩwe pilo ĩyo komagĩra wohete andũ aigana, mohore nĩ ũrĩkoma hau wage gũkĩra. Ruta andũ a Ngai korokoro-inĩ pilo-inĩ ĩyo maikĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ angĩ mohagĩrwo gĩtanda-inĩ harĩa magũrũ-inĩ, na rĩkorwo mwataũkwo na mwanyitane ũrĩa ndĩroiga. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũkaigwo hau pilo-inĩ ũtũre ũikarĩirio, ũtũre ũigĩrĩirwo magũrũ. Nĩ waikirio korokoro-inĩ.
nĩ kũrĩ angĩ moragaga andũ meciria twĩ thĩinĩ na haha ũthikĩrĩrie mũno tũgũcoka haha nĩgetha ũnyite ta njĩra itũ gũcoka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku anga ndirona wega ĩkai maitho makwa ndĩrenda kũmũthomera raini haha Mwathani arogocwo nĩ ndaniona na nĩ ndakena onokorwo nĩ ndarũga hanini take tũthome karaini kanini ke haha raini haha nyinyi ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue sawa sawa ndikwendaga kuga ngwendaga gũthoma ti atĩ raini ĩno ndĩrĩ mũtwe ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrĩ gũtũ gwa kũigua nĩ aigue ũrĩa roho arera makanitha na tũrarĩkanĩire nawe kanitha nĩwe nani. Nĩndirikanaga hĩndĩ ndarĩ o kũndũ ndatungataga na tũkiuga nĩ tũgũthiũrũrũka mĩciĩ ũrĩa andũ magĩthiũrũrũkaga mĩciĩ na nĩ ũthiaga ũgakoraga andũ angĩ nĩ mehithire, andũ angĩ nĩ marenda ũcere kwao wĩ mũtungatĩri, no rĩmwe tũgĩtuĩkanĩria handũ tũrĩ na timu ĩrĩa twarĩ nayo na nĩ maririkanaga ũhoro ũcio. Mũgũnda ũrĩa tũingĩraga tondũ twoimĩte nyũmba ĩyo na thutha ũguo tũgĩikũrũka, mũtumia ũcio agĩcoka ũguo harĩa twageraga nĩho enjete irima agathika ngima na nyama hĩu na matumbĩ tondũ nĩamenyaga exactly tũkũgerera hau na nĩ ngima hiũ no menye tũrĩ ahũtu we. Ngĩra andũ arĩa twarĩ nao ariũ na arĩ ithe witũ tũtikũgerera bara ĩno yumĩrĩire kwa mũtumia ũyũ direct, rekei tũkĩre mwena ũrĩa tũrange nyeni ciake tũgerere mũgũnda-inĩ. Makĩnjũria nĩkĩ tũtigũkĩgera rũkũngũ mũtungatĩri? Ngĩmera atĩrĩrĩ, tigai kũgerera haha, gererai mwena ũrĩa. Na tondũ ndĩramenyire nyũmba rĩ aikarĩte mwena ũrĩa atũcũthĩrĩirio nĩ twaranga ngima yake na nyama ciake na matumbĩ make na nĩ wa kanitha, alafu thauti ya kũinithia we thauti ya kũinithia tiga thauti iria irutaga nyoni mĩtĩ-inĩ. Ekĩra rwĩmbo igũrũ ũkaigua thauti ĩyo nĩ thauti iria njega. Ngĩmera rĩngĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ na mũnjigue, githĩ ti niĩ mũharĩrĩria wa igongona rĩrĩ? Tũtikũgerera bara, tũkũgerera mũgũnda gatagatĩ tumĩrĩre mwena wake ũrĩa ũngĩ. Magĩkĩnjigua makĩũria no kaĩ watho wa mũndũ ũyũ naguo gũkũ na nĩ kwa ndungata ya Ngai rĩ gũkũ rĩ githĩ mũini wa rwĩmbo ndaroigire atĩrĩrĩ ngĩambĩrĩria kũinĩrwo mũici wothe oinagĩra kiugo kĩa ng'ondu na thutha, tondũ mamũiyũkĩtie ta ndungata ya Ngai, tondũ aiyũirwo nĩ Saitani. Ngĩmera ona mũina na mũcokera maita 6 kana 7 mũkũgerera kũrĩa ndĩroiga. Rwĩmbo rũkĩinwo na rũgĩthira, Mwathani arogocwo. Rũkĩinwo na ngĩmera na he kĩbungo kĩngĩ mũratiga. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ mũratiga, ndiramenya nĩkĩ kĩratũma mũhone ta mũrariganĩrwo. Hatutapitia hapa. Magĩgĩtĩkĩra tũgĩgĩthiũrũrũka
twakorire mutumia kungite ugu aituri ahonoki mutinagerera haria barabara-ini haria njigite ngima na nyeni na nyama na matumbi mutinagwatio ni urogi bakimuria atiri kawe murogi nyina wa ng'ania ni mwahingicithania maundu makwa ni mwoko guthu na ni athamire kanitha agithama kanitha ngimera niwe muraina ucio niwe muroiga mwega wi muruni murega kurigiriria pastor mugerere haha niki mutungatiri mugerere haria bara niki riu mwakimenya maundu makwa mothe mwakimenya maundu makwa mothe akimuria kahari maundu koragwo namo hiyo kanitha ni ndigacoka ono mothe ndari acoka majira tutikugerera haria watukanirie Bwana asifiwe sana. Tondu roho ni ugeragia kuoha mundu meciria no gakwendithia undu tondu ni unyuite roho ucio no ndurataũkwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Waigua Ezekieli akĩrwo mũno wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu ari na arĩ ithe witũ tuturanĩtie na hoi mĩhianano na me thĩinĩ wa thinagogi-inĩ ici tuturanĩtie na arogi na aragũri nĩo marahũra ngita nĩo marahũra ndarama nĩo marahũra tũrĩng'arĩng'a no ndũmoĩ tondũ ndũhetwo roho wa gũkũrana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Akĩaria tukimwĩra tũmũhoere akiuga ca ndekwenda mahoya macio kĩrĩa arendaga kuoha nĩ aremwo nĩ kuoha tũtiũĩ nĩkĩ. Tukimwĩra hihi tũkwenda gũtuonia harĩa ngima ĩyo ĩrĩ ĩyo na kiri ndoigire mũtumia ndoigire atĩrĩrĩ nao nĩ arĩa metuaga kĩrĩa front line ndo nginya gũtuonia harĩa kĩrugĩte gakimo gakĩiga we wang'ania we tondũ arĩ mũrata we ngĩma tũtirabatara kuonio harĩa we ngima yatogaga gũtoga andũ nĩ arogi no me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ nĩ arogi na mena itambaya cia makanitha na mabaga kuroga athuri ao muthuri akerwo atĩ twathi mũcemanio rĩrĩ harĩa kĩbĩra ũkoiga kĩbĩra na mũtigagĩikare etĩkagio ũguo tarĩ rwĩmbo rwa kĩrĩa ningĩ akerwo rĩu rĩ tũrorete kayore mũico nĩkuo tũgathiĩ tondũ ambire gũkuĩrwo meciria magĩikio cuba na kĩraĩ ũgĩkinya mũciĩ agakwĩra ona nyina ng'ania ndarĩ kuo nĩ mathiaga mĩcemanio mĩingĩ mũno ya kanitha no amenya akoragwo chairperson wa kanitha tuonaga agĩthiĩ we ũgakora hata kiumia kĩgima mũthuri ndarugagĩrwo ranji kana cai ahĩnjĩte ena gata gakwa ciako to mutumia tura mĩhang'o Sunday gĩkinya okĩra gatene akũrugĩre ndubia ohete gĩtambaya gĩa kanitha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ andũ a thinagogi ya Saitani na andũ arĩa mararutithia kanitha wa Ngai wĩra mũritũ tũrerwo tũtige gwĩtigĩra. Amen. Nĩigua tũkũigua guoya kana nĩ ũkwenda tũtwarane dada brother. Bwana asifiwe sana. Nĩigua tũkwenda tũtwarane kana nĩ ũnogire. Andũ nĩ arogi no me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ nĩ ahoi mĩhianano no me thĩinĩ wa makanitha-inĩ nĩ watongoria nĩo maciarĩndĩ nĩo matresara nĩo machairman hau nĩ ndĩkwĩra
ora makioni ngima wendu makioni nyama na twathia ku githaa gya 10 na no menye ni turi ahutu twatinda tugithirwo kana ndamerite tutiraria kana tunywe mai tutariketie urona ndose manogete ati Bwana asifiwe sana. Soke mundu ngera ruga ngima hau agathika na thaburia uria rutire riko na matumbi maboiro na ndi moragia matumbi ke rugita njira ya atiriri aria me haha moragia matumbi ke matire ho ni sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ ithe witũ, rekei twĩhoke Ngai na tũtige gwĩtigĩra, ndũkae gwĩtigĩra to tũgũthĩnio tũthĩnio nginya hakiri-inĩ citũ, tũgũthĩnio tũthĩnio nginya ngoro-inĩ ici citũ, nginya mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩgũthĩnio. Bwana asifiwe sana. Ndukae gwĩtigĩra. Tukinye Revelation hau kana tuthie na mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno. Niĩ nĩ ngugĩte ũmũthĩ ndiraingĩra wĩra, ndoima rũtha nĩ manager witũ anjĩra hihi ndũngĩaga kũingĩra ũmũthĩ na rũciũ nĩ Thursday na nĩ ũkũhĩngĩcithanĩtie mĩthenya na Friday ndũrĩ kuo. Amina nĩ wega gwathĩka, nĩ ngũhoete rũtha na Reverend Rachel nĩ mũira ndoimwo ngugĩte ndĩ mũnogu nĩ tondũ wa kũrĩa twatinda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O tũgĩthiaga na mbere na gũthoma ũhoro wa thunagogi ya Saitani, nĩ tũgũthoma maũndũ maingĩ mũno na nĩ tũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ nĩgetha twĩmenye kĩndũ kĩrĩa ngwenda nĩ kamũra-inĩ ga 10. Ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo, tondũ mangĩ megũgũthĩnia meciria, magũthĩnie ngoro na mangĩ makuohe. Amen. Na ndikwenda wohwo nĩ ũndũ, ithuĩ tũrĩ ohore nĩ thakame ya Jesu Kristo. Numirwo rũtha piũ nderwo tũrakwenda kũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩngĩ nĩ ũthikagĩrĩria ũguo kaigua hi njeteirwo harĩa nĩ animal ndĩritũ, njeteirwo harĩa nĩ Margaret, nĩ Maginyambure na Selina Kanume na Peter Kimani. No hĩndĩ ĩyo mangĩmenya na Virginia Mukina harĩa ũnogete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũhagĩte. No Ngai nĩ atwerũhagĩria hinya na Ngai nĩ atũheaga hinya. By the way, ona he rwĩmbo rwekĩrwo ndacũnga ndarigwo haiya Ngai njũngire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũcio tũngĩakĩũiguĩra kũ? Twatinda kũrĩa Njirũ tũrĩa mũkwĩrĩtwo nĩ Reverend Rachel, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwĩhokeire kĩgongona kuo, atwĩhokera mũgũnda wa gwaka kĩgongona kuo. Twaragia na Mai Mathainũ akanjĩra ndagĩka iria mũhetwo cia kũhanda nĩ nyinyi mũno, ũguo mũteng'eranie na mahinda na mathaa nĩ nyinyi. Na Ngai akũrathime mũno mama, tondũ nĩ twĩkĩraga hinya. Ndikũnyuĩte cai, ndikũhetwo cai ũmũthĩ, ngwĩciria ndinamenya nĩ atĩa. Ngai witũ no mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twatinda kũu na Pastor Monica, Pastor Dan, Pastor Gitau na mũtumia wake na pastors angĩ tuma nao tũnyitanĩire nao igongona rĩu, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndingĩhota kũmũririkana inyuothe marĩtwa arĩa tuma nao, no nĩ tuma na pastors a kanitha wa Betheli, nĩ tuma na gakabagia ndĩkire handũ, nĩ mekũnyandĩkĩra message kũmũgweta na marĩtwa manyu na nĩ mũgũkena na inyuĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo arĩa othe twatinda nao
Ngai amũrathime na mũtoranĩrie na mwĩke maũndũ mega motugi na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na kĩgongona kĩahandwo nĩ kĩahandwo gĩtimunyagwo hĩndĩ ĩngĩ. Kĩrĩa gĩkaga nĩ kũrĩmĩrwo, nĩ kũmenyererwo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Na Ngai ndũkareke moko maya manoge nĩ kũhanda igongona ciaku. Thĩ ĩno nĩ yaku, thĩ ĩno nĩ yaku. Ngai tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, ũtũhe hinya na ũtũhe ũgĩ na ũhoti nĩgetha tũhote gũkũrutĩra wĩra rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Amen. Rũciũ nĩ Thursday na rũciũ nguonaga tarĩ guo Friday. Kristo nĩ ngũtagĩretie mathaa tũrekagĩrei. Rĩngĩ nĩ ũkĩragwo no ũgakorwo ũtagate Friday atĩ ũrĩa andũ mokĩte kanitha ũkona tarĩ rũciũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũtigakĩonana kũrĩa Kawangware mũthenya wa Friday. Rũciũ tũtigakĩona no rũcinĩ na tuonane hwaĩ-inĩ. Ĩkadĩ na thikũ nyingĩ atĩa, ndĩna maita mangĩ merĩ ma gũtungata Ngai. Ngai witũ aroneneha rũciũ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Friday tũtũngane kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kawangware nĩ tondũ wa magongona marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie ihinda-inĩ rĩrĩ. Kwĩ hĩndĩ magongona marekagĩrĩrio, kwĩ hĩndĩ tũkinyaga tũgathoma tu na tũkainũka na mũrĩ aira. Na ũngĩona magongona Ngai witũ akĩrekereria magongona, jihadhari sana. Ikara ũkĩmenyaga na ũgĩtaũkagwo. Mwathani arogocwo. Tondũ Isiraeli harĩa mathiaga makinya makaruta igongona. Marĩ o rũgendo-inĩ mathiĩ makinya haha mahurahurũka makiuma ho makaruta igongona. Na nĩrĩa mũkĩrĩkaga wega. Ũguo nĩ tũmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ tũmũhoyagĩra mũno nĩ tondũ mũrĩ arata Ngai. Na nĩ wega kũhunjia ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Nĩ wega kũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Tondũ nĩ waigua njĩragwo nĩ Mai Mathai no ihinda rĩa kũhanda nĩ nyinyi. Na ndandengũraga anjĩra Bishop na rĩtwa ndoĩ gĩthũngũ no rĩtwa Bishop njigua gĩtaũka wega, pronunciation iwe koragwo ĩ njega. Bishop, ihinda rĩa kũhanda nĩ nyinyi, mũtikagũtare. Ihinda rĩa kũhanda nĩ nyinyi mũno. Ngai witũ nĩ amũteithie na amũtoranĩrie. Ngai amũrathime mũno mam na mzee. Ngai amũteithie mũno na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. O harĩa mũrĩ Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na mwĩke wega. Tareke tũheo rwĩmbo kĩbungo kĩ haha gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Jose Gateru tatwĩkĩrĩre rwĩmbo rũu twambe tũine na andũ aya. Twenyure ngoro, nĩ ũndũ wa kĩra
waima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa iguru cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no ngai yakwo we ndakikaga twigũithie imbere ya ngai witũ twĩhurĩirie imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno kĩmũmbĩra akĩmũiga endania nĩage na kanyua na kumagie Ngai na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka na akĩagana mũno nginya Ngai akĩrira kũmba mũndũ ũcio Ngai akĩũria kinene muno mundu kariki aturia ngiaga mundu we mundu nekeriga mundu we mundu hakwa nekeriga mundu we mundu nekeriga mundu we mundu hakwa nekeriga. Guoko akamũteithia mũno na akaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba na akamũthomithia akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua no mũndũ ũcio aikara numaga mũndũ ũcio akamũcinũrama na akamũcamithia ndatuĩria ngarora ngĩyũria na ngoro mũndũ karĩkĩ mundu nekeriga mundu we mundu nekeriga mundu we mundu hakwa nekeriga mundu we mundu nekeriga mundu we mundu hakwa nekeriga.
manyitana kania ndarora ngeuria mundu karike mundu we mundu mundu nekeriga mundu we mundu hakwa nekeriga mundu we mundu mundu nekeriga mundu we mundu hakwa nekeriga ciaranagirwo nario naria nyina makarerwo amwe na makagimara Ngai akarathima mundu mwe wa nyumba kamutugiria muno na kamunenehia gateithia ciari ake na kamaiga wega gathondeka muciĩ wao gathakara thutha wa ihinda inini agũkĩrĩrwo nĩ arĩa arateithagia na karumwo mũno agathinĩkanagio agacambio mũno agatigwo arĩ wiki atarĩ mũteithia ndarora ngĩũria na ngoro yakwa mũndũ karĩkĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nekeriga mundu we mundu mundu nekeriga mundu we mundu hakwa nekeriga